witwo wa moyo wa Wahome. Twambĩrĩrie na ici ciate thikũ 17 kuma rĩrĩa abitha wa borithi Benedict Kabiro orire wĩra-inĩ bũrũri-inĩ wa Haiti, famĩlĩ yake no ĩthiĩte na mbere na kũgirĩka ũrĩa matuko maraunĩrĩra, makiuga thirikari ĩmatigĩte nduma-inĩ na kũrigwo nĩ atĩa megwĩka nĩguo kũhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Njaũ wa Kĩnũthia nĩ acerete mũciĩ kwao itũra-inĩ rĩa Thamada Kikuyu na kũharĩria riboti ĩno. Mũciĩ-inĩ kwa abitha ũrĩa wagĩte arĩ bũrũri-inĩ wa Haiti, tũratũngwo nĩ mbica ya andũ a nyũmba yake. O mũthenya maraikara na mwĩhoko mũnene wa kũgĩa na ũtheri wa kwĩrwo kũrĩa mwana wao arĩ, ĩndĩ ũrĩa matuko marainĩkĩrĩra noguo maracingimanĩrwo nĩ nduma nene. Matongoretio nĩ nyina mũciari Jacinta Wanjiku Kabiro marauga rĩu thirikari nĩ matirikĩte, kuona gũtirĩ mũndũ ũrona ũmwe rũhonge-inĩ rwa borithi ũkoretwo akĩmarĩria. Ithuĩ tũthingataga thirikari, ukoya thimũ ũgathiĩ ofici icio ciao, ũgagĩtinda kũu, ũgakĩrwo eterera, ũgatuka, ũkainũka, ũkaheo namba ya thimũ, ũkahũra, rĩu arega kuoya rĩ ũgakĩoya ikinya, ũgathiĩ kuo, rĩu ũkarega rĩngĩ kuoerwo thimũ, ũgathiĩ kuo ũgakora ndarĩ kuo, ũgakinya ndanakuoera thimũ akwĩre ndarĩ kuo, na wakinya kuo ũgakora ndarĩ kuo. Ona thengia wa kwĩrutanĩria kũingĩra wabici itiganĩte cia thirikari, Wanjiku arauga matirĩ anja ona ĩmwe mamũkĩrĩte. Thirikari ndĩrĩ ũndũ ĩratwĩra, no gũtwĩra yatwĩrire mwana mũthigari nĩ arorire, ndaramenyeka harĩa arĩ, na nĩ maramwetha, makinyia ũhoro hau, ona gũtwĩra mũthenya no tũrathiĩ na mbere, tondũ niĩ ndĩreciragia thirikari nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũtwĩraga atĩrĩrĩ o rũcinĩ rĩu nĩ gwakĩa, tondũ rĩu kũu nĩ rũcinĩ, nĩ tũraire tũgĩetha na nĩguo twarokera na no tũretha, no matitwĩraga ũguo. Mũtumia wa abitha ũcio Maria Kabiro arauga makoretwo nduma-inĩ, rĩu akĩhoya thirikari kũmahe ndeto gĩtaũ nĩguo kũmaninĩra ruo rũingĩ rũrĩa marĩ naruo. Ningeomba tu serikali tuambie ukweli, tujue tu ukweli na tujue ukweli vile wanapanga kumtafuta, wasikuwa wanatuficha vitu zingine, vile wanapanga wakiendelea na mipangilio kwa wakitujulisha, ndio pia at least tujue. Ndio tumeachwa tu kwa giza, tujui chochote. Tukoretwo tugĩthiĩ kuu gũcereria thirikari ĩtũteithie, ĩtwĩre kũrĩa mwanake witũ arĩ, na ũteithio wote mangĩhota gũtũhe kana ta family na aciari a mwanake ũyũ. No ti ũndũ ũteithio wothe tũhetwo nĩ thirikari, ona twathiĩ kũgũrũmĩrĩra makĩria nĩ tũgakora tũtirona ũteithio tũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũheo, kana ũrĩa tũtĩrĩ kũheo nĩ thirikari, kũringana atĩ nĩ matwĩre mwana witũ ndarĩ ho rĩ makinyĩtie ha. Oho ningĩ nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo na ihinda iritũ, kuona mũthuriwe nĩwe wamaheaga mũgate wa mũthenya marĩ na kana gake. Kungojelea ahadi zenye tunapewa hatupati, sasa imefanya maisha imekuwa ngumu, si rahisi vile. Kila kitu ndio kwa anatusimamia hata kako huko. Sasa unaona hayuko, inakuwa si rahisi. Mwena-inĩ wake mũrũ wa nyina na Kabiro Philip Kamau oigĩte matigĩtwo makĩmatha ndeto ciĩgiĩ Kabiro nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ona thirikari nĩ amatiganĩirie, ũndũ ũrĩa ũritũhĩire ngoro ciao makĩria. Ritũ gwĩ thirikari nĩ twĩre the information, nĩ matwĩre harĩa makinyĩtie na operation, matwĩre ũrĩa marona, to maũndũ maingĩ mũno tũramenya na social media, tũkũigua rĩngĩ social media nĩ njega na nĩ njũru, nĩ gũthiĩ ũgakora hena interview irekirwo marauga mena information, maramenya video ya trendaga atĩ ahurũkĩte ti ama, tũramenya social media, handũ hau harĩ ona ma-comment maingĩ. Rĩu ũgũkora nĩ ithuĩ tio maroka gũtwetha matwĩre atĩ tũkinyĩtie mission haha, nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũmetha, ũgatinda ũkĩhũra thimũ ĩkarega. Rĩu ihoya rĩa famĩlĩ ĩno nĩ thirikari ĩkĩmĩtũkĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmũcaria nĩguo ndeto ĩno ĩkinye mũthia, nĩguo mahote kũhorera ngoro-inĩ ciao na kũmaninĩra thĩna ũrĩa marĩ naguo wa kĩmeciria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnũthia. Nĩtũkwĩhoka atĩ mũthia nĩ kũrĩgĩa na riboti ya kũhe hinya famĩlĩ ĩyo kana hihi ya gũkĩmamenyithia mwendwa wao kũrĩa arĩ. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ anĩrĩire kũgirio kũhũthĩka kwa
irio cina chemicals bũrũri-inĩ iria igiretio kũhũthĩrwo mabũrũri-inĩ mangĩ. Kagwe arĩtio hĩndĩ ya mũcemanio na arĩmi kaunti-inĩ ya Meru, oho akĩũria ambunge metheme kũhĩtũkia mawatho ma kũhotithia kũmbwo kwa honge makĩria iria itarĩ na ũguni o wothe kũrĩ arĩmi. Ambunge nĩmerĩga kwendekithia gũbunjio kwa bodi ya kũramata ndawa cia kũhuhĩra tũtambi Pest Control Products Board nĩ kũgitĩra kambuni cia ũthondeki wa ndawa ici iria iragirithanio na gũtherema kwa mũrimũ wa kansa. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe augĩte thirikari nĩ gũtacũkia ikinya rĩa kũgiria kũhũthĩrwo kwa ndawa ciothe iria igirĩtio mabũrũri-inĩ mangĩ. Na tunaona vile ugonjwa wa mambo kama kansa na mambo kama hayo, it is thriving in our communities. Na wengine wanasema ni ile mambo ya chemicals tunatumia. Kwa hivyo mimi in the next few days I'll be issuing directives to do with the use of chemicals. Na ni chemicals gani that we are going to ban in the Republic of Kenya. We are going to ban chemicals that are banned elsewhere in the world. Sisi hatutaki Kenya to be a chemicals dumping ground. Dawa 267 nicio ambunge marendekithagia igirio kuhuthika. Kagwe rĩu akiuga thikũ ciũkĩte nĩ ekũheana mwerekera wĩgiĩ dawa ici iria ibatie kugirio kuhuthika. Sisi hatutaki Kenya to be a chemicals dumping ground. I said it in my vetting and I meant it. Kwa hivyo in the next few days I'll be working closely with the Pest Products Control Board. Na tutatoa, we will be issuing a statement in the near future regarding that position. Lakini even us, hata sisi wenyewe tukiwa hapa mashamba yetu kuna njia ya kusaidia. Mutahi arĩtie o hĩndĩ ya mũcemanio na arĩmi kaunti-inĩ ya Meru, oho akĩũria ambunge metheme kũhĩtũkia mawatho ma kũhotithia kũmbwo kwa honge makĩria ikonainie na ũrĩmi, akĩhinyĩrĩria mawatho mabatie kũgitĩra mũrĩmi. Tunaanza sasa kusema iko bill ya kahawa, tutengeneze kahawa authority. Iko bill macadamia authority. Iko bill miraa authority. When we make these bills, let's make a bill to strengthen the farmer, not to create more authorities and more boards that are not going to help the farmer. Hiyo sio kazi ile sisi tunataka mtu angalilie hiyo maneno. Ihinda-inĩ o rĩu rũhonge rwa ũrĩmi na matunda rũrĩtio rũcabithia riboti kũrĩ arĩmi a macadamia ya mbegũ iria mabatie kũgũra. Kagwe akiuga kũgirio kwendio kwa macadamia matarĩ makonyore kũrarongoreria kũgitĩra mũrĩmi wa Kenya. When you see us telling these people we don't want you to export this thing, we know what we are doing. We know what these Chinese are trying to do. Na hizi makampuni inakuja kununua sio tu ati ni watu wa kawaida. It's a plan, long term strategy. Na sisi pia tuna long term strategy zetu. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a Mũtego gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti ya mũhuro kaunti-inĩ ya Nairobi marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Kũrũmĩrĩra gĩko gĩa cioro kĩrĩa kĩratherera barabara-inĩ, aikari matarĩirie ona thengia wa gũthondekerwo mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko waki ũcio ndwarĩkĩrĩire. Rĩu makĩenda thirikari ũkinyanĩria waki ũcio nĩguo kũmeheria ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Riboti ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ yonanĩtie gĩcigo kĩa Dagoretti South nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, na ũguo mũingĩ ũkorio gũthingatithia ũtheru wa igũrũ nĩguo kũnyihia marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Ona kũrĩ ũguo aikari a Mũtego gĩcigo-inĩ gĩkĩ moigĩte kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo no haritũ, amu gĩko gĩa cioro gĩkoretwo gĩgĩtherera barabara-inĩ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na wagagu wao nĩ kũnyitwo nĩ mĩrimũ yumanĩte na gĩko. Ciana nĩcio most affected, acugurĩkĩre na ihenya mĩrimũ ĩtananjia kumĩra. Either wafunge ikitu ama wang'oe ama warekebishe. Matarĩirie waki wa mĩtaro ĩrĩa yathondekirwo ya kuonereria maĩ ma gĩko ndwarĩkĩrĩire, na noyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka nĩ aikari kuonereria gĩko kuma mĩciĩ-inĩ yao kĩrĩa rĩu kĩratherera barabara-inĩ.
twakinyira tugikora siwa andu maraheo marua no siwa tinde tondu horo wa ma itagirira haha ngurumo na nikiona no njuge wega uguo oronete guthie ni andu magathie riu tondu ni yakiumira gwake murango ina ndire kundu irathithite ukimihingire. Mr. Kiragu MCA wa guku tafadhali munene witu ukorore andu aku tondu gutire biashara iraruteka guku riria kwaura. Aikari aya riu mahoete thirikari gwika mituki na kurikiriria waki wa mitaro eno niguo kumeherania na ugwati wa mirimu kuona ciana ikoretwo igithakira mai-ini maya mategutaukwo ugwati urio mangetheire. Twamba tukahinga wira na turahinga ta thikũ cigana ona to mbura ni matoro ni maingi riu ni tu affectaga muno tutirahota ona kurizi ya kuria ni thina na ni open revival-ini ethiete ikagwa cukuru ucio ni cukuru wa national wina ciana nyingi na kungituika murimu ucio ni uguthie na mbere gwiciria cukuru no tukoro twihatika-ini nene muno. Guku no kumwe gwa kuria aikari mangetheirwo ni ugwati wa kugwatwo ni murimu wa kuharo gatema na thirikari yuritio guteithiriria hari ukinyaniria wa mitaratara ya kuheria muingi ugwati-ini wa mirimu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Kuma mutaratara wa mathomo ma CBC wambiriria ni gukoretwo kana ni ukoretwo uhimbiirio na njira itiganite kuma kuri arutwo arutani na nginyagia kuri aciari. Arutwo ni makenagirira mathomo maya kuona ni makoretwo makihuthira indo iramohigia na ihenya na cia kiriu tole twamenyithio thiini wa riboti ino. Mutaratara wa mathomo wa CBC ni uhimbiirio na njira itiganite kuma riria wambire kurutithio wira ni arutwo arutani o hamwe na aciari kuona arutwo mari na kanya ga kwiruta kiria mohigiriire makiria o hamwe na kunora taranda ciao. Mutaratara uyu wa CBC oho ni urehete ngwataniro ya arutwo na arutani hakuhi kuona arutani ni makoretwo makiingirana na arutwo ona makiria guoka ni mithako ya uthondeki wa indo thukuru-ini uguo kuongerera ngwataniro ino na njira nene. Michezo inawasaidia wanafunzi kuondoa bongo zao wakati ambapo wanafunzi baada ya masomo huenda ana changamoto fulani, lakini unapata kwamba wakati ambapo anajikuta katika masuala ya michezo ananawiri katika kiwango hicho. Githomo gia CBC kirateithia mundu wakinya ugikinya junior secondary ni ukuhota guthura riu nigetha ugithie senior school ukuthurite ugathie guthoma uhoro wa professional ugathie different urenda guthie uhoro wa uini ugathie njira different na wewe urenda gwika humanity kana uhoro wa customer service uhoro wa history na maundu ta macio na wewe ugithie ki njira itiganite. Thukuru-ini wa City Rose mwena wa Rwai arutwo magikenerera mathomo maya kuona indo iria marahuthira ni imwe cia iria makoragwo makiririria o muthenya na makiria magakena magicihuthira me hamwe na arutani ao. Preparation ya CBC yabagia na resources. Wena resources ni ukuhota ku achieve kiria urenda kana ukuhotethia gwika kiria urenda. Tari ungioka gukorore lab citu cia science tondu lab icio ni iteithĩtie ciana muno ni gustimulate ciana kana kumateithĩrĩria meke research ciao cia science. Awathie konta computer lab itu ina computer cia kisasa na ciana ni githia kune makaheo chance ya gukethera computers icio me gurufu kana na mena kila mwana ni gukona computer yake. Ugirora pia ona alimu nao ni andu afata muno tondu ni meguteithĩrĩria ciana icio ciike research icio. Aciari nao makiuga ni monete ugaruruku munene guoka ni arutwo ao makiuga kuma mitugo utheru na kwira maundu na moko mao. Arutwo ao ni monanete gutaukwo na njira nene na kwenda mathomo ma CBC gukira mahau kabere ma 844. CBC imekuwa it has been a good thing for our children. Imekuwa ni kitu kizuri kwa watoto wetu, imewafunza kuwa makini kwa mambo ya kinyumbani, being responsible with home stuff. It has helped them to be skillful. It has helped them to be able to be aware of themselves. Giribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Nduta
wa Buthia. Thutha wa riboti ya Nduta wa Buthia tukwamba guikiria ro hanini mwiroreri wa Kameme TV ne turacokereria gicunji gia keri ndugathie kuraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV.